Ithurano cia gwetha atongoria erũ thĩinĩ wa gĩthii kĩa macani gĩa Cinga kaunti-inĩ ya Nyeri nĩcihanĩkire ũmũthĩ ona thengia wa wagagu ũrĩa ũrarĩ na amwe a arĩmi aya atĩ kwaya gũkorwo gũtarĩ na waragania na kũrĩa rĩu Mark Mwangi nĩwe ũthurĩtwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthii gĩkĩ rĩu. Atongoria aya erũ rĩu moigĩte wĩigĩrĩrĩki wao wa mbere wabici-inĩ ũgũkorwo ũrĩ gũthuthuria kũrĩa kĩhoto kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩkĩagararwo na nĩgetha mahote kũiga maũndũ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. A lot of farmers were disenfranchised, and when they were out of the decision making process they started making noise. But considering that he would only approach 5-10 growers for the appointment, he forgot the people who elected him. Ona thengia wa gwĩkũĩrwo ithurano ici cia kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha, arĩmi a Cinga arĩa makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene matabanĩtie ithurano ciao na njĩra ya thayũ, kĩhoto na waragania. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩgiĩ mũingĩ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, nĩgetha matanya maitũ tũteithio nĩ macani. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ nĩ twathurana na thayũ na andũ a Cinga metĩkĩra gũthurana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na tũtinona ona ũndũ ungumania ũrĩa ũrĩho. Koguo nĩ twahoya nĩ magũthiĩ gũtũrutĩra wĩra wega. Arĩa mathurĩtwo ta atongoria erũ makiuga ũrĩmi ũyũ wa macani nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga nĩ ũndũ wa ũtongoria. Nĩ kinya twĩke value chain analysis nĩgetha tũmenye nĩ ha mbu ĩrauma. Nĩkĩo ũmũthĩ tũtingĩhota kwĩranĩra twĩre atĩ tondũ nĩ twathurwo atĩ next week mwĩna mbeca. Nikinya twambe tumenye ciraga niki inegene rĩrauma kũ. Arĩmi maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na kĩndũ mũhuko kuona rĩu kũrĩ na ũtongoria mwerũ. No mahĩtia kana kĩrĩa gĩtaramakia niĩ nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrabangĩte kana ndĩratanyĩte nĩ njũĩ nĩndarĩkia rĩu koguo nĩ njũĩ mũgumo nĩ ũkũrũndwo na tũkũmunya mũgumo ũcio tũrauga nĩ mũmunye kũrĩu tũrĩrĩte na rĩu tũrĩ kwambĩrĩria kuona nĩ twagĩa ũrĩa tũrendete ithuĩ akulima na nĩ tũrendete kũgĩa na director erũ na director magũkorwo na wĩigĩrĩrĩki na watho wa mũkulima. Wakiri Patrick Ngũnjiri akiuga kuona atongoria arĩa mararĩ hau kabere makoretwo makĩregana na mogarũrũku rĩu arĩa mathurĩtwo nĩ magũkinyanĩria mogarũrũku macio. Tũkũgĩa na opportunity ĩngĩ ya gũcenjia ũtongoria wa KTDA tondũ mũgĩkũyũ augire atĩ ĩrĩ gũthura ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Ngiribotera Kameme TV kuma Cinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.